Nĩ ceceni ya Inooro TV. Ciĩhandĩte wega themwe na o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkwĩra marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte. Mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Njui na niĩ njĩtagwo Mũthoni. Mohoro-inĩ maya gũtarĩria atĩ kana arĩa makuire mathiĩte ũhiki makĩhiki marĩkia kũrwo nĩ mĩoyo, na no tũrĩ gũtarĩria itanya rĩa thirikari thĩinĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yambambatĩria ũrĩmi. Na ndũkariganĩrwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũrĩ na riboti ya mwanya ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Kate Muthoni ĩgiĩ ũrĩa andũ maraikarania na nyamũ na ũrĩa nyanjara cia nyamũ irageria gũtuithania ngũtano gatagatĩ-inĩ ka andũ na cia gĩthaka. Njĩtagwo Harry wa Maina. Noro hwaĩ-inĩ. Ũhiki gũtuĩka kĩeha thutha wa itangi rĩa maĩ kũhoboka na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atandatũ gĩtambaya Ruiru. Kenya na Sudan kũiranĩra ngirimiti ya kũhanyũkia waki wa tabarĩra cia LAPSSET. Rũrenda rwa TikTok rũhingwo kana rũtikahingwo, Akenya gũtarĩria mawega na maũru maruo. Riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrĩa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrahũthĩka kũnina haranio cia andũ na nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Lewa. Ngatho cia mwanya no gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, na rĩu nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. Andũ atandatũ nĩ makuĩte na angĩ 10 matigwo na nguraro thutha wa kũhoboka kwa itangi rĩa maĩ rĩrĩa rĩrakĩtwo rungu rwa nyũmba ĩmwe kũrĩa magũthiĩte kũhiki. Thingo cia itangi iremirwo gwĩtiria ũritũ wa andũ 17 arĩa makũrũgamĩte igũrũ rĩarĩo, ndeto ĩrĩa ĩtũmire rĩhoboke na kana kũganya gĩkeno gũtuĩka wa maitho. Mũtino ũyũ wonekete itũũra-inĩ rĩa Jesus gĩcigo-inĩ kĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, ta ũrĩa Wangui aratarĩria. Rĩa Fort Jesus kĩrĩa kĩrokete mũthenya wa Jumamothi kĩa nyĩmbo cia kũgĩra mũhiki gĩtũngĩtwo nĩ maithori thutha wa andũ 17 kũhoboka na kũgwa itangi-inĩ rĩa rungu rĩa kũiga maĩ. As they this he happened to step on top of the bowl which was there. On them stepped on top, the top of the bowl, and unfortunately it collapsed due to the weight. Rĩu tũkire twamba twathiĩ kanitha-inĩ twĩharĩria twage mĩgari tũke tũgĩre mũirĩtu. Unfortunately, nĩ athuri matingĩra kũgĩra mũirĩtu, nĩ atumia mathire. Rĩu atumia nĩ gĩkeno harĩa kũrũgarũga tũrokire twaigua. Mũtino ũyũ ũgĩthararia mĩhang'o ya kwa ihinda gũkũ mĩhang'o ya kũhonokia ĩgĩthiĩ na mbere na macũngĩrĩro arĩ ikuũ cia andũ atandatũ arĩa nĩ atumia na mwana. The total number of the ones who entered into the bowl were 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have 5 females and 1 child who was aged 16 years. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtarĩria matwageria ngari gũkũ bara ĩthiĩte macini ĩgĩũka ĩngĩũkire ĩrute maĩ immediately, tondũ mamenyithio nĩ maikarire mũno mangĩgoka na hatirĩ ona ngari atĩ ĩkĩgucia maĩ mau manyihanyihie nĩgetha kũruta. Ona nyamũ cienjwo Andũ othe mambia kũgucia atumia arũme amwe maingĩrire kwanza ũrĩa wa MC kuma gũkũ onake nĩ agũire tũgwĩtaga ciana nĩ ũka nĩ agũire. Arĩa mahonoketio thibitarĩ-inĩ ithatũ ngũrani gũkũ Ruiru rĩrĩ maabithaa a borithi mambĩrĩirie ũthuthuria igũrũ rĩa ũkinyanĩru wa mwako wa itangi rĩrĩ. We are going to involve the physical planner and the planning team so that they can come and see the materials, the way the borehole was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not procedural. Otherwise, the investigation are ongoing. Na mbere thĩinĩ wa Wanda Search o gũkũ Ruiru igongona rĩa thutha wa ũhiki rĩkarũmĩrĩra thukuru-inĩ wa anake wa Ruiru High. Ngiriboti Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengio Wangũi nĩ riboti ĩyo ya kĩeha, tukihoka atĩ arĩa magurarire nĩ mekwamũkĩra kũhona kwa naihenya. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, thirikari cia Kenya na Sudan ya mũhuro nĩ ciguithanĩirie kũhanyũkia ũtambia wa mũtambo wa kũhũthia ũkinyanĩria wa nenda-inĩ kuma Eldoret kinyagia Juba. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio thingira-inĩ ya iregi gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto na mũranawe Salva Kiir no maiguithanĩirie kũhanyũkia waki wa barabara iria inyitithanĩtie mabũrũri ma merĩ iria cirĩ mũtaratara wa mũbango wa LAPSSET. Wa Nyambura riboti ĩno ya thingira wa iregi. Na ũnyitanĩri wa mabũrũri maya makĩria harĩ kwararamia ya kũhũra biacara. I want to commend you, Your Excellency, for South Sudan signing the tripartite free trade agreement, which is aimed at promoting intra-African trade. As you know, Your Excellency, this instrument will connect our countries into a market of 20 countries. This provide an avenue for our two countries to enhance mutual in interests. President William Ruto augĩte atĩ mũbango wa LAPSSET ũrĩa wathugundirwo kũnyitithania Kenya na mabũrũri marĩa ĩrigainie namo mwena wa rũgongo ma Sudan ya mũhuro na Ethiopia nĩ ũtacũkĩtie makinya marakũrĩkana mwena wa Kenya na ũtigĩtie hanini nĩguo ũtonye Sudan ya mũhuro nĩguo werekerio mwena wa Juba. We have actually tarmacked close to 600 kilometers from Lamu through Garissa now to Isiolo, and it's only remaining, I think, a section of 200 or 300 kilometers, and we can connect to the road going to South Sudan. Significantly reduce the cargo distance between Juba and Lamu, or for that matter, and make business and trade and exports a lot more convenient. Rĩrĩ hakuhĩ thĩ yothe ĩhũndũkĩire ũhũthĩri wa nenda kũheana motungata matiganĩte na ũkinyanĩria, President Ruto anyitĩrĩire atĩ ũiguano wa mũbango wa kwarĩra mũtambo wa fiber optic barabara-inĩ ya kuma Eldoret nginya Juba nĩ ũrĩkĩtie gũkinyanĩrio na kĩrĩa ũrabatara nĩ irore cia atongoria a mabũrũri maya merĩ. On issues we have discussed, President Ruto and I agreed to continue working on them for benefit of our region, and I look forward to working with him on these areas for mutual benefit of our two countries. President ate mweke ũyũ kũnyita ũgeni Sudan ya mũhuro na Afrika ya rũma nĩ gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũkĩte gũkũ Nairobi, na anyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mweke wa gĩtarũ kĩa Afrika gũtemania cira wakĩo na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. It is the first time that Africa is going to consolidate our position, our ideas, and our suggestions and proposals on how we think climate change is affecting us and the possible solutions into the future. Atongoria nĩmanyitĩte mbaru kĩrĩa gĩkĩrwo kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan ngwatanĩro ya IGAD. President Ruto tũgĩria Salva Kiir nĩ gwĩtĩkĩria ethari ngũĩ morĩre bũrũri-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio wa Weru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩingĩra riboti-inĩ itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ andũ na nyamũ. Akenya makĩria ma 370 nĩo moragirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2022. Kũringana na riboti ya KWS, andũ angĩ 2000 matũraga na nguraro cia tharĩkĩra cia nyamũ, nao makĩgeria kwĩgitĩra makoraga nyamũ hakuhĩ 100 nyanjara-inĩ na icigĩrĩra-inĩ ciacio. Rĩu rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩ na itemi rĩa kũhukia tharĩkĩra ici kũhĩtũkĩra mĩtambo ya gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ harĩa o mũthemba wa nyamũ ũrĩ, kĩrĩa ĩreka na kĩrĩa ĩrarĩa. Mwandĩki witũ Kate Muthoni nĩ acerete rũnyanjara-inĩ rũrũ na agatũharĩria riboti ĩno. Mbica cia iria mweri ya mũhuro ya aingĩ matharĩkĩire njogu ithatũ na gũciũraga, na nĩ thutha ũcio gũtharĩkĩra kũguraria mũtumia ũmwe o hamwe na kũraga mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 2. Kũrĩa ciĩko ta ici o hamwe na cia ũthũkangia wa mĩmera ikoretwo ikĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte marĩa marigicĩirie nyanjara ngũrani. Makĩria mĩthemba 14 ya nyamũ cia gĩthaka nĩyo ĩikaraga rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru. Itemi rĩa kũgitĩra nyamũ ici, gũthũrima ũgima wacio wa mwĩrĩ hamwe na kũrũmĩrĩra ireka o mũthenya. Ũrũmĩrĩri wa rũnyanjara ũhĩmbĩrĩtie ũhũthĩri wa mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũnanagio Roller sensor, kũrĩa mũtambo ũyũ ũkoragwo na ũhoti wa gũtũma ndũmĩrĩri cia ĩmwe ciĩgiĩ kũrĩa mũthemba wa nyamũ ũrathiĩ mahinda-inĩ mothe. Tekinoronjĩ nĩ ĩrateithia tondũ nĩtũgerete mũno kuhakikisha no gũtirĩ poaching ĩrekĩka gũkũ in the Lewa Borana land for the last 5 years. No njuge kuma 20 ya kũhũthĩra ya ranger, incidents icio nĩ cihotete kũ reduce big margin, tondũ tũngĩ compare data ĩrĩa ya incident nayo hau mbere ĩno twĩ nayo haha, nĩ almost 70%. Mũtambo ũyũ ora ũkoragwo ũthondeketwo nĩ TV iria igagwo kũndũ gũtiganĩte, inyuĩro-inĩ cia maĩ, redio cia mwanya cia gũthikĩrĩria mĩgambo ya nyamũ itiganĩte, o hamwe na mĩcibi ya mwanya ĩrĩa ĩkĩragwo ngingo-inĩ cia nyamũ nĩguo kuonania makinya macio harĩa hothe irathiĩ. No ĩkĩrwo kinya gĩtangi-inĩ rĩa maĩ na outpost Ketu outpost kuma haha headquarter. Mũndũ headquarter no amonite no ahote kuona several kilometers ndani ya maĩ agathiĩ ageke kũu. Nĩ tũrahota ona kinya kũmonita ngari, ona kinya patrol rangers ena kanyamũ kau getagwo sensor LoRa, nĩ twahota kũmenya nĩ mwena ũrĩkũ ekĩte patrol ciake for the last 24 hours. Mĩcibi ĩno ya kuonania harĩa o nyamũ ĩrathiĩ ĩkĩragwo na mũtaratara kũrĩa abithaa kũrĩra nyamũ ici mambaga gũtuĩria nĩ nyamũ ĩrĩkũ ĩrathama kana gũtongoria o gĩkundi kĩa nyamũ ngũrani, na thutha wa kũmenya mũtongoria hau nĩho abithaa aya mambagĩrĩria kũhĩtana na nyamũ ĩno makĩhũthĩra ngari kana ndege, na thutha wa kũmĩhingĩrĩria makamĩgonia na kũmĩrũngia, na wona yagona makambĩrĩria mĩhang'o ya gwĩkĩra mũcibi ũyũ. Lete tape hapo kwa gari. Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa abithaa a kũrĩra nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara rũrũ rwa Lewa makoretwo makĩhũthĩra kũrũmĩrĩra nyamũ itiganĩte cia gĩthaka iria ikoragwo rũnyanjara-inĩ rũrũ na kũmenya harĩa irathiĩ kana ũrĩa ireka, na makĩria nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria harĩ kũrũmĩrĩra nyamũ iria irĩ hatĩka-inĩ thĩinĩ wa thĩ ta njirũ na wambui mĩcere mũthemba wa gravy. Riboti ĩyo ya Kate Muthoni ndĩigana nĩ ndaihu gũkĩra ũguo na ĩna maũndũ maingĩ mangĩ maingĩ wa ũrĩa ĩgũtũtarĩria na gũtũmenyithia ya nyamũ na andũ megũikarania makĩrũa, no nĩ ũndũ wa mathaa Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ciahara 3 korwo ĩgĩgũkinyĩra na njĩra ndikĩru makĩria na thengio mũno Kate. Na ihinda rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na magũtũra na maũndũ Limited yũĩkaine na wendia wa mabati marĩa metagio nĩ ũndũ waku gĩire wĩra-inĩ wao magũtaraga ũgakũrĩria kũringana na mĩigana na mũhiano wa nyũmba ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town namba 0 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our spirit, welcomes, even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the tea. Kweli tuna best. Halo, taturetere kabara ya ngano ya ngima teke teke kabotho ni ucio kwe aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ciahotanĩire ngima cabaci gũthakara ĩ ngima nayo nduka-inĩ ndũgetie mũtu na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Shambani Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens kuma Marereni Town erigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120,000 inclusive of title deed. Tũcere wabici-inĩ itũ Ruiru Town BD House ngoroba ya 3 kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ĩhi nũĩ ndĩrĩ mĩri ya gĩkĩro kĩega ĩbatiĩ gũteithĩrĩria mbeni yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ amwe na minerals na nĩguo ng'ombe yaku ĩrute ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Ndĩrenda ũnjĩre kũrĩa Mr. Mehera auma Prachi akĩnyitwo. We auma oro hau. Mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũrũrũngana agakorwo ararũrũngana nĩ tondũ all the constitutional processes nĩ imũhatĩrĩirie. protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection when it's cold. Dettol germ defense protects you from up to 100 causing germs. Be Dettol sure. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩu tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ndereti ya kwaga kũhinga rũrenda rwa TikTok ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ arĩa mamĩhũthĩra na arĩa marũyũkagia, na nĩ thikũ nini thutha wa rĩarĩkia mbunge rĩa kwenda rũrenda rũrũ rũhingwo kuona nĩ rũragarara mĩtugo ya ũndũire na ndini. Na ta ũrĩa Wanjirũ wa Marubu aratarĩria, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩtirona bata wa kũhinga rũrenda rũrũ, makiuga nĩkuo aingĩ memathagĩra ũboco wao na kũhingwo kũrĩ na kũngĩkorwo kũrĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagathĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria ngari itabatiĩ handũ ha kũhinga mĩrango yothe. Ũhũthĩri wa rũrenda rwa TikTok nĩ ũiyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia nja wa bũrũri, na ũrĩa rũrathiĩ na mbere na kwĩgĩra ngumo kuma rwaingĩra bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2020 noguo rũratũngio mũng'ethanĩro, amwe makĩũhũrĩra rũhĩ hingũre mĩrango ya kwĩmathĩra. Kiumia gĩkĩ ndereti ya kwendekithia rũrenda rũrũ rũhingwo ĩkoretwo ĩgĩcirĩrwo mbunge-inĩ ya bũrũri, atongoria makĩahũka igũrũ rĩgiĩ itua rĩa kũhinga kana kwaga kũhinga TikTok. TikTok, Honorable Speaker. So on Snap and all these apps are my teenage daughter downloaded on my phone, showed me how to use them. In this digital age, we cannot afford to live in isolation. We cannot operate from some island. This age knows no boundaries, knows no borders, and therefore, to be foolhardy even to contemplate banning only TikTok. Rũrenda rũrũ wa kũhurutĩra mwaki wa ũrathoni nenda-inĩ ũrĩa ũrotwo nĩ nginyagia ciana nini iria ihetwo wĩyathi wa kũhũthĩra thimũ na macini ingĩ cia ũkinyanĩria. The petition alleges that TikTok collects a significant amount of data on its users, including information about their device, location, and browsing history, and sharing with without users. Rũrenda rũrũ rũkĩhũthĩrwo na njĩra itiganĩte, amwe marũhũthagĩra gwĩcanũra na kũhoreria meciria, angĩ nĩ kĩharo gĩa ithũkũma, ona gũtuĩka angĩ mahũthagĩra gũtambia mĩtambo ya ũrathoni makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Waingĩra live TikTok rĩ, tondũ gũkĩrĩ na ma followers kadhaa rĩ, nĩ mokaga gũgũ support na talent ĩrĩa wĩnayo. Wakora nĩ anjikĩria ta ngiri, na aikĩrio ngiri ta 5, no nĩ cia gũkwamũra nginya, nĩ cia gũkwamũra nginya kũrĩha nyũmba, angĩkorwo nĩ ũrarĩha nyũmba, angĩkorwo he handũ ũgũthiaga, nĩ wakwamũka, angĩkorwo he mabataro uma namo, nĩ wahingia. Mũndũ rĩu aikarĩte nyũmba, handũ ha gũtinda ecirĩtie maũndũ maingĩ, no aingĩre TikTok, ambĩrĩrie gwĩka ta kũina ũguo, no na rĩu hau gakamũgirĩrĩria gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta kũnyua drugs. TikTok nĩ ĩminaga stress. Na ĩkorwo tondũ bũrũri ũrĩ mũritũ, no matũrehire njĩra ĩngĩ ya kũmina kĩ? Stress. Tondũ rĩu TikTok waingĩra rĩrĩa wĩ harĩa nyũmba gwaku kana wabici ũhoreire harĩa, na ũkona biacara. Mwahũ ti kĩhoto kũhinga rũrenda ta rũrũ rũrĩa rũraingĩ ithenya-inĩ rĩa ũguo gũbatiĩ kũgathĩkwo mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũndũ wothe gũkinyĩra marĩa kũratuĩka nĩ maragarara ũndũire na mĩtugo ya ndini. The moment that hiyo TikTok itabaniwa, mimi tu naona ni Kirundi kwetu. Naona ni Kirundi kwetu Meru. Yani nikatafuta kazi nyingine ya kufanya. Kenye nilipata through TikTok by the way. So nimebiti nayo sana. Koguo thirikari nĩ yũke na mũtaratara mwega wa kuga atĩrĩ TikTok ĩbatiĩ kũhũthĩrwo na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na njĩra thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, Facebook nĩ kũrĩ YouTube, Mũtaaramu wa meciria Fena Wangari akĩũria makĩria ciana cirorera no makorwo makĩrora thenema cia thoni iria ingĩcũngĩrĩria gũthũkia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ. Tũngĩrora especially ta TikTok na ti njũru tondũ niĩ ona ndĩ o kuo niĩ, No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũrore ũhoro wa social media mũno na ciana, especially mwena-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũkuona gwakinya thaa 3, 3:30 he andũ maroka. Andũ acio maroka, kũrĩ ũndũ maroka maikarĩte na Ũhũthĩri wa rũrenda rwa TikTok ũkoretwo nĩ mabũrũri mangĩ ta USA, India, Iran gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Ndereti ĩgiĩ kũnina rũrenda rwa TikTok kwarĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri, arĩa magunĩkaga kũgerera rũrenda ngĩribotera Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. The Dance Institute of Business Studies nĩ Technical College ĩhotanĩire harĩ mbeũ njĩthĩ quality practical skills. Gũtigĩrĩrwo mĩtindo ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and IEA, hamwe na Fashion and Design. Ũcerere Kiambu Plaza, kana ũhũre thimũ 0707. Ĩĩ nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze twĩkinyio kuo. Ĩkai Bruto Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩĩ ni na bei nĩ bacĩrĩre, na ĩno nĩ phase 1, kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala, na kuonio broti nĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ nĩ Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra latest cutting edge. Ĩtĩkĩte mũnene mũno graduate arĩa makoragwo marĩ critical problem solvers. Gũkũ nĩ Technical College tũrĩ na balanced academic and social life tũrigĩte campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ta imagine atĩ rĩu wĩna mbeca nini ta ciringi 200, ĩĩ ciringi 200, no ũbute landlord wĩra. O mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na Boma Yangu. Wĩnyitĩre nyũmba yaku ũmũthĩ, ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo ũhingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba. Wĩyandĩkithie na kũhũra star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.co.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Ndũkahĩtũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra star hash. Housing project. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini. Fistula ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Ũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ County, M-Pesa Foundation, Flying Doctors Society of Africa nĩ mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa 8 nginyagia tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. value for your money? Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere, except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On this cleaning process. Impossible. Happy. When other cleaners throw away, Happy Cleaners business formula in only one round of application gives you sparkling clean toilet. Happy. 10 times better cleaning than other cleaning. And save too. Alpha Mabati, weka makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩ tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtekũrĩha. Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Iharo-inĩ menye na kuo gũikaria Ambĩrĩria ici cia mahenya ma thĩ nĩ mambĩrĩirie mashindano ma Budapest kĩa mbere arĩa mathakaga wiki-inĩ ya kilomita 20 na ahota mũthako ũyũ na ahotaga thĩ Kipyegon atongoririe arunake kwĩgatĩra tigiti wa semifinals ya ihenya rĩa mita 1500. Agnes Chebet agũtongoretie atongorie Irene Kimani final ya mita 10,000. Mwĩroreri nĩ ũgũkorwo tũgĩkĩrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa mangĩ maingĩ twarĩgũcemania handa thaa 3 tũgĩkũrehe marĩa mangĩ andĩkĩtwo mohoro marĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Kate. Macio maingĩ nĩ riboti ya mũikaranĩrie wa andũ na nyamũ na nĩ kũgĩe na tũrakia civic education andũ makonio ũrĩa magĩrĩirwo magĩka. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia. Hospital Kigoge wa PCA Ng'arua Pare Rumurti President Muthuri wa Grace wa Jokao Sylvia Ra Eunice Guka Precious Abate Tigere Daniel Ashe Mama na Makawa Makorwo rũcinĩ thutha gwake Reverend Sospita Karoki Ngugi thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Njoki kĩgũtha kĩrago nĩ mwana na mũtigaire Professor Hilda Kĩgũtha nĩ mũtũa wa Rũingĩ mwarĩ mũthoni wa Ambrose Gatuma Kĩrago na Beatrice Nya aciaranĩirwo na Sister Mũgĩ na Henry Karogo Kĩgũtha maramwe wa mũtigaire Catherine Muthoni na Francis Cyrus wa Rũingĩ nĩ tata wa Ernest Gatuma. Mwĩrĩ ũkarutwo Uma Funeral Home Naikuru mũthenya wa gatatũ mweri 23. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Ndũndũri kwambĩrĩria thaa 4 ũthiage thayũ Josephine Njoki Kĩgũtha Kĩrago. Nĩ mũkũmenyithio gĩa Stephen Kĩbĩra Mũrũngarũ kĩrĩa kĩonekanire mweri 13 mweri wa kanana mũthuri wa Ann Wanjirũ Kĩbĩra nĩ ithe wa Lilian Wangũi, Helen Wangeci na Pauline Nyaba icicawe wa Kennedy Angĩ mũriũ wa tigaire Gerald Rũngarũ wa Rũhĩ Gaudesia Kĩbĩra Nyĩrĩ County nĩirwo mũtigaire Bra Peter Mwangi Teresia Wangeci Opportune Mukami Cosma Lucy Wanjirũ Felicity na Magdalene Nduta Mũthenya Ege Cohi Hongo Nduta Waceke Njeri Maina wa ISA ISA Ndiko Funeral Home wa kerĩ mweri mĩrongo mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Stephen Kĩbĩra Mũrũngarũ ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ Peter Ben Macharia kĩrĩa kĩonekanire mweri 11 mweri wa kanana mũthuri wa Purity Nyagũthiĩ wa Fantas Jesse Mwaniki wa Matheris Lois wa Laikipia wa Moyo wa Bank Ebo Rwanyi Mwangi Njoki wa Njiro Maina Agro Gukasha wa Nyaba wa Judge Mombasa Monica Kanyiri Advocate wa High Court Father Cyrus Mwaniki wa Othaya Parish na Gaige Mwĩrĩ University Faro Mochari mweri 22 mweri wa kanana mathiko marũmĩrĩre mũgũnda Githabai Kĩnagobu kaunti ya Nyandarua ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Warũĩ Morris nĩ mũriũ wa tigaire Morris Mwangi nĩ mũthuri wa Ann Wangũi nĩ ithe wa Patrick Maina Grace Muthoni Muthoni aciaranĩirwo Waithera wa Iharo Rohi wa Njigũ James nĩ Gĩtonga Maina wa Njoki wa Yuki andũ Misha Village mũthenya na hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ mweri 22 nana thaa 1 rũcinĩ mahoya na mathiko Charles Warũĩ Morris Thiatha. David Kana mwana wa Joshua na Jacob Kenya Leo Jiko Rebecca Amos Kenya na Stephen Ngugi kũracemanio gwake mũciĩ Matara Estate na Ruiru o mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Funeral Home thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Mũgũtha School mathiko Mũgũtha Estate kwĩna police ya Mũgũtha. Hosea David Kelly ũkome thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩro wa Mbũi Irũngũ. Ararĩ mũrutwo wa Ngarariga Girls High School atanathamĩra Nyathuna Secondary. Nĩ mwarĩ wa George Irũngũ wa Irũmbĩ na Faith wa Njirũ Irũngũ. Maciaranĩirwo na Robert wa Irũmbĩ na Sarah Nyambura Ndurenyi. Nĩ gacũcũ ka mũtigairĩ Elder Robert wa Irũmbĩ na Sarah Nyambura, mũtigairĩ David Gaciĩ na Mĩrĩ wa Mbũi Agaciĩ. Ithe mũnini nĩ Stephen Thagicũ, nĩ tata wa Adrian na cousin wa aingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ Ngeca hakuhĩ na kanitha wa Catholic thaa 10 kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Mochari Kikuyu wa kerĩ mweri 22 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Mother Church Ngeca thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Gĩtangũ hakuhĩ na kanitha wa PCA. Ũkome thayũ Mĩrĩ wa Mbũi Irũngũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Karori Mwangi. Nĩ mwana wa Josephat Mwangi Karori na Ruth Kabura Mwangi. Nĩ mũthuri wa Mary Nyokabi Karori. Nĩ ithe wa Kinyanjui Mwangi Kabura Chege Njeri Muoho na Kuria. Aciaranĩirwo na Kuria Karori B Maina Kuria B Ndung'u Wanjirũ Wambui Nyakiri Wanjikũ Wambui B Wanja Wangarĩ na Njeri. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ngarariga Village Maria-inĩ sublocation Matara Gatũndũ North thaa 10 ya hwaĩ-inĩ na kwa mũriũ Paul Chege Kenyatta Road Muigai Inn thaa 1 ya hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home Thika Jumatatũ mweri 21 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Matara Maria-inĩ Ngarariga Gatũndũ North. Thiaga thayũ Joseph Karori Mwangi. Tuĩria tabarĩra. Tabarĩra nyingĩ cia waki wa nyũmba nĩ ikoragwo na mũbango wa gũthomithia andũ nĩguo mamenye na mataũkwo mũtaratara ũrĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩra. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Njĩtagwo Betty wa Maina, umanire kwa Murang'a County, Murang'a maugaga Betty sawa. Nĩ mwaka ũmwe kuma andũ a Murang'a mahe kura, na oro rĩngĩ ndĩmacokerie ngatho. Marĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka, wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩra ikundi cia atumia, mbeũ njĩthĩ, na ikundi cia andũ a mawathe na kĩgĩna mataracokia nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Nĩ tũkoretwo tũkĩheana matangi macukuru-inĩ, makanitha-inĩ na public institution. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana kĩgĩna kĩa bursary na nĩ tũheanĩte bursary makĩria ma mirioni 8 kũrĩ over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Murang'a. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthondekera andũ aitũ mathoko na stalls nĩgetha tũhote kũnyitĩra biacara ciao. Makĩria nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ social activities na tũgakorwo tũgĩtuga akũrũ aitũ othe a Murang'a na mĩrĩngĩti nĩgetha tũmanyitĩrĩre. Ndĩmũhoe na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a Murang'a. Betty Esawa. Betty Esawa. Wanjoeri wĩ mwega wang'wang'wa ũrorete kũ? Ĩĩ ndĩ mwega ndakinya Brico Homes. Ĩĩ nĩ ũiguĩte mena project njerũ? Ĩĩ nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩĩ Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩĩ ni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala, na kuonio broti-inĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Waciro ndũrũ ũrarĩ kũkama ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩirũmĩire ĩrĩa njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mũno. Ndeto nĩ weyo arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhe iria makĩria ma rita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tahura mbica wĩna nyũmba yaku ya 2 bedroom mũgũnda-inĩ waku kabati hakuhĩ na Thika na shilingi milioni 2.5 kũndũ kwĩna motungata mothe ma mũingĩ mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhĩ na County Supermarket. Kwa ũhoro makĩria hũra 0717 500 100 kana 0717 244 244. Site visit nĩ o mũthenya. Boma Link Concepts, dream it, own it. Ndĩrenda ũnjĩre kũrĩa Mr. Mehera uma Prachi akĩnyitwo. We auma oro hau. Mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũrũrũngana agakorwo ararũrũngana nĩ tondũ all the constitutional processes nĩ imũhatĩrĩirie. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ceceni ya Inoro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ngwĩka atĩa? Ghost ĩ haha. Eterera. Ranbir. Eterera, amba weterere. Kĩ? Ũka. Karĩ ki? Nĩkĩ ũreka? Haiya, we, Ndĩrenda mama, ũkome hau. mama, nĩkĩ ũreka? Kaĩ ũtarona niĩ ndirĩ tata parabu? Ranbir. Ĩ, koma hau. Ranbir. Ah, nĩkĩ ũreka? Ranbir. Ah. Ranbir. Ah, Reke etoro. karĩ kĩ? Vikram, rĩu ũroneka wĩ mũmaku. Kũmaka? Aca niĩ ndĩ sawa. No sawa. Haiya, nĩkĩ gĩatũma ũhumbĩre Ranbir? Ĩ, nĩ Kaĩ ena Ranbir. thĩna? E sawa? Ĩ, e sawa. Ndarĩ na thĩna. No harĩ na mundi mũru. Arakarĩte mũno. Niĩ? Andakarĩire nĩkĩ? Aca eterera. Na githĩ Prachi ti mũrata wake? Nĩguo. Na thigari nĩ cinyitire mũrata wa Ranbir. Koguo ena rũtha rwa kũrakara. Niĩ ndinahĩtia. Kĩnjĩre Ranbir, hĩtĩtie na kĩ? Nĩ Ĩ. kũmwĩra ndagathiĩ. Gũtiramakania nũ. Nĩakũrakarĩire nĩkĩo ndagũcokeria. Rĩu ona ũngĩũria ũũ anja no ĩyo ndĩgũcenjia. No rĩu we andakarĩire nĩ ũndũ wa kĩ? Njĩra Ranbir, nĩkĩ? Niĩ ndĩ haha ndũreke ngũcokerie. Prachi nĩateithirie Ranbir rĩrĩa athitangĩtwo nĩ kũnyita Maya. To gũkorwo Ranbir noguo arenda tondũ nĩateithirio nake amũteithia. Koguo kĩ angĩkorwo Prachi nĩamũteithirie? Rora, angĩkorwo Prachi ndahĩtĩtie nguga ndahĩtĩtie. No angĩkorwo nĩahĩtĩtie ndingĩnyitanĩra nake. Nĩwanyita? Aha. Ranbir, ndĩrenda ũnyite ũndũ ũyũ wega. Angĩkorwo Prachi nĩahĩtĩtie, niĩ ndingĩnyitanĩra nake. Ranbir, ũmenye ũyũ ti ũndũ wa gũtũma Ca. ũndakarĩre. No. Ũka, ũkĩra. Eterera, eterera, mũhe kahinda nĩekũhona ngoro. Mahinda nĩ mahonagia mũndũ. Mũhe ihinda na nĩegũkwarĩria. Amba ũtigane nake. Ndagĩka nini thiru wanjĩra ndarenda kwaria na niĩ. Na rĩu ũranjĩra atĩ ndĩmũhe kahinda. Rĩu ndigane nake. Nĩũĩ Vikram? We, ũtigane na niĩ. No kire. Ranbir, amba Ranbir, weterere. ta thikĩrĩria. Eterera, eterera, Parathi, Nĩkĩ eterera rĩu? hanini. Nĩ mĩaka 25 na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩrĩ ndakũria. Ona ndũhingagĩria marĩa nderiragĩria. No ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhoya. Tigana nake hanini tu nĩgũkwagĩra. Ndagũthaitha. Haya. Niĩ nĩngũkĩmũhe ihinda. Hatirĩ na thĩna. Na mundi wagĩra nĩngwaria nake. Etoro. Ehera. Ĩ. Woi. He. He. Nyita. Wĩgirie thithino. Gũtirĩ ũndũ niĩ ũthiginagia. Arĩa mathiginaga nĩ ũndũ wakwa nĩ airĩtu. Ah, ũguo nĩguo gũcokera atĩ ndwĩtigĩrĩte tata parabi na rĩrĩa tata aingĩrire trrr, ũkũinainaga kũinaina. We te thithino ndirĩ mũkĩgu, we nĩwe mũkĩgu nĩ gwĩtigĩra tata. Prachi, kaĩ wĩkũ? Prachi, Prachi. Shahana, Prachi, Shahana. we wĩ sawa? Njohera nĩ ndacererwo tondũ nĩ gũkuraga na ndaga ngari. Nĩnjũĩ, ndũkamake niĩ ndĩ Nĩ sawa. ma we wĩ sawa? Aya, aya erĩ nĩo aici. Nĩo aici. Prachi, ririkana ũrĩa andũ maugaga kũnyitwo ti kwega angĩkorwo ndũhĩtĩtie. Aca hatirĩ bata Shahana. Eterera. Inyuĩ mũhenanirie nĩkĩ? Ha? Mũhenanirie nĩ ũndũ wa Nĩkĩ kĩ? ũreka? Mũhenanirie nĩkĩ? Mũmũigĩrĩire Wee tiga nĩ ũndũ wa kĩ? kũngũtha. Shahana, tigana Mũtinjĩre, nao. mwĩkire ũguo Nĩkĩ nĩ rĩu ũndũ wa kĩ? ũranjũria? Nĩkĩ kĩũru na inyuĩ? Mũngĩka ũguo nĩkĩ? Mĩkora ĩno. Haiya, Prachi, mũnene ndũke Geria haha. kũhorera. Ndĩrahorera nĩ ũndũ wa kĩ? Mangĩkũigĩrĩra nĩkĩ? Nĩ mũkũnyona. Inspector ndũke. Geria gũthikĩrĩria. Nĩ hĩndĩ ũgũthũkia maũndũ makĩria. Prachi niĩ ndirahorera aya ngũmahũra nginya mame. Haya, we. Nĩ ũguo Shahana. Mũnene. Thikĩrĩria nĩ ũguo amba ũthikĩrĩrie mami nĩ arabatara kũmenya ma amba ũthiĩ ũkamwĩre ndĩ gũkũ na ndirĩ na thĩna o wothe thiĩ. Ingĩhota kũinũka atĩa tata e mũciĩ amenya marĩa mathiĩte na mbere ndiũĩ ũrĩa Nĩ njũĩ, nĩ egwĩka. njũĩ. Tata mamu wa Prachi nĩ ta mami wona amenya nĩ ũramenya ũrĩa kũmwĩka reke ndĩmũhũre nĩgetha nyone kana nĩ mũgũcokia. Mũnene. Inyuĩ mwagĩrĩirwo kũhũrwo nĩ mũkũmenya. Aratũhe mĩkana. O ũkũhe mĩkana wendana kũraga ĩ madam ndũkanegene ĩno nĩ ceceni ya borithi. Sorry, sorry. Ũratinda ũkiuga sorry nĩkĩ? Sorry. Thonga thonga. Shahana weka ũũ nĩ ũgũthũkia maũndũ. Hatirĩ ũndũ ndĩrathũkia ta rora mĩici ĩno ĩno yerĩ nĩ mĩkora. Amba wĩinũke rĩu. Ngũtige. Ndirĩ wika kwĩna thigari. Prachi ĩkĩra kĩrore haha nĩ tũthiĩ. Inũka we thiĩ. Prachi nĩkĩ inyuĩ mũrarora ha? Nĩ mũkũnyona. Purachi nĩ mwega mwarĩ wa nyina mũkora. Ndĩraiguĩra Purachi tha no ũyũ akandakaria. Ithuĩ tũtangĩrĩ ceceni ya borithi nĩ angĩanyona. Ĩĩ waria ma angũthĩte ũru mũno no ruo no ningĩ riganĩrwo nĩ ũhoro Aca, ũcio. nĩ gĩconoko gĩtheri. Tũngiuma nja nĩrĩo tũngĩaconoka. Ngwĩciria waria ma. No waria na mũnene auga atĩa? Ĩĩ nĩ ndaria nake nĩ anjĩra atĩ nĩ egwĩka ũndũ. Ĩ angĩrega gũtũruta? Aca tiwe aria nĩwe ũgũtũruta na niĩ ndĩna ma nĩ egũtũruta tondũ ndangĩenda kũmenyeka koguo ndũgatinde ũkĩmaka twĩ sawa. Ria nĩ ndakũrehera iria. Tata nĩkĩ wandehera? Ndirenda eheria haha. Ũgwĩteithia na kĩ waga kuga marĩa ũreciria? No ũtige gwĩciria o ũrĩa ũreciria noguo ũramaka. Ambuhi auga atĩa mbere ya andũ? Tata niĩ ndireciria ũhoro wa baba niĩ ndĩciria ũhoro wa Sanju. Wetereire kĩnduoye thimũ? Ca aca niĩ ndirenda kwaria nake ndirenda kwaria. Ũramakio nĩkĩ? To gũkorwo arahũra tondũ nĩ aramenya acio nĩ manyitirwo. Oya thimũ. Ca niĩ ndirenda kwaria nake. Reke njarie nake. Tata. One, two, three. Let your kids enjoy some ABCs, shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ndio pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Shamba ni title. Nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ta imagine atĩ rĩu wĩna mbeca nini ta ciringi 200, ĩĩ ciringi 200 no ũbute landlord wĩra. O mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na Boma Yangu. Wĩnyitĩre nyũmba yaku ũmũthĩ, ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo ũhingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba. Wĩyandĩkithie na kũhũra star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.co.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahĩtũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra star 832 hash. Boma Yangu is a government affordable housing project. Female genital fistula FGF nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa nĩ mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital kwambĩrĩria tarĩki 25 mweri wa kanana nginyagia tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Twĩ hamwe nĩ tũcokie gĩtĩo na mwĩhoko kũrĩ atumia arĩa mena thĩna wa fistula. Ĩhihi nĩ ũĩ ndĩrĩ mĩri ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever, amwe na minerals na extra vitamins. Maxpro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhe iria makĩria ma rita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Maxpro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Halo? Loralia, anake akwa nĩ manyitwo na ona Prachi nĩ anyitwo. Ũririkane nĩ ũranjĩrĩire atĩ gũtikũgĩa ũndũ ta ũcio. Ũyũ nĩ aria. We ona ndirenda kwaria nawe. Nengera Ria njarie nake. Arĩ o haha, nĩ arakũigua. No warie. Ria nĩwe ndĩrenda kwaria nawe. Ria. Ndĩ haha. Ria nĩ ndĩrakwĩrĩte. Niĩ ndikoragwo njĩtĩkĩtie tata wanyu. Ndakoragwo e mũndũ mwega kwoguo ndimwĩhokete. Na maũndũ matinathiĩ ũrĩa aranjĩrĩire. Nĩngwĩrĩte ũndũ ũyũ rĩngĩ na nĩngũgũcokera. Ikara haraihu na tata wanyu. Ikara haraihu. Ndũgakĩre mĩhaka. Na hatirĩ bata ũtwĩre marĩa twagĩrĩire gwĩka. Ndirenda kũigua ũrimũ waku. Ũmenye ũti ũhoro wa ũrimũ. Prachi anyitĩtwo nĩ tondũ waku. Na nginya andũ akwa nĩ manyitĩtwo, acio nĩ arata akwa. Na mathĩna maya mothe nĩwe ũrehete, nĩ ũranyita ũguo? Wĩna ũndũ wa bata wa kuga kana nenge thimũ? Haiya haiya haiya, teterera, eterera eterera. Attitude ĩno ĩgũgũikia thĩna-inĩ. Acio nĩ arata akwa na nĩ niĩ marutagĩra wĩra, nĩkĩo gĩtũmire mahũrĩre thimũ. Manjũria maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na ndagĩka ĩno nĩ arakaru. Moragĩte andũ aingĩ mũno, nĩ ũranyita? Na no mere thigari mũbango ũyũ nĩ waku. Ũyũ wĩra we nĩwe ũratũheire. Nĩ wanyita madam? Aria nĩwe mwĩkwĩrwo. Ũkĩre anake acio aku matumie kanua. Nĩkĩ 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 matikagerie kuga ũndũ nĩkĩ? Niĩ nĩ nyonete maũndũ marĩa ũranjĩrĩire. Niĩ nĩ nyonete Prachi. Ona kanda ciakwa cia moko nĩ monete gĩcunjĩ kĩao. Na nĩ kwahĩtana. Ranbir mena Prachi ndũgũ yao nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrũma biũ nĩ marĩa maragerera. Madam ũthikĩrĩrie wega. Na ũnyite, niĩ no ngene mũno ũngĩthikĩrĩria tondũ kaingĩ we ndũthikagĩrĩria. Wethe wakiri ona ihenya ũrĩa kwahotekeka. Nĩ ũramenya wakiri nũ? Wakiri nĩ mũndũ wa gũtetera arĩa angĩ. Athiĩ borithi na arute kanda icio ciakwa. Na ũhoro wa Prachi mena Ranbir nĩ ngwĩciria ũrĩa niĩ ngwĩka. Rĩu no wĩcirie ũrĩa ũgwĩka na Prachi, no ndũgecirie ũhoro wĩgiĩ Ranbir, ona ndũgecirie ũndũ ta ũcio. Ĩĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũroraga tiga mwendwa waku. Niĩ na niĩ no mũhaka ndore mwendwa wakwa, ngũrora wakwa. Nawe tata, madam, thaa cigana? We ũgũka na wakiri? Nĩ ngwetha wakiri. Nĩ hega. Ĩ gĩcunjĩ kĩao? Mbia ciaku nĩ ngũkũne. Gĩcunjĩ kĩa 20 nĩ niĩ ngũkũne. Nĩ waigua? Aca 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 aca. Ona hatirĩ na bata ũke. Kanya kau kega. Ndagũthaitha nengera Ria. Tondũ we tũtitwaranaga wega nawe. Ndirenda gũkuona. Haya, Ria nĩ egũka. Ũkinye borithi by thaa 8. Na ũke na wakiri. Haya. Bye, tata. Prachi nĩ egũka. Ũguo nĩ njũĩ, no ũndũ ũrĩa ũrandakaria nĩ atĩrĩrĩ, athire kwao nĩkĩ? Ithe ndangĩetereire agatiga wĩra rũciũ. Nĩ Mr. Mehera ũmũhũrĩire thimũ. Ndangĩregire. Mr. Mehera nĩ mũndũ mwega. Atĩ mũndũ mwega? Nĩ maheni. Tata. Haya, Shahana, nĩkĩ ũrarĩra? Nĩkĩ kĩũru? Na rĩu rĩ, kaĩ Prachi ekũ? Rĩu, tata, twathiĩ kwa Mr. Mehra. Ona mĩkora nĩkuo yuma. Aici arĩa marokĩte gwitũ. Ĩĩ, rĩu na rĩrĩa moririo no maheire rũtha rwa kũiya, maugire atĩ Prachi nĩwe ũramerire. Ũguo gũtingĩhotekeka. Ndwagĩrĩire gwĩtĩkia mĩici. Prachi ekũ? Nĩ anyitwo. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ũgathomithio ũgũtuĩka njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork and a professional florist. We wĩregerie gũtuĩka mũthondeki wa thitima ũgatugwo na skills cia moko in electrical installation, solar installation na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing mũrutwo akegwatĩra ũgĩ mũkaru harĩ ũthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390 kana wĩkinyie Kiambu Petals Plaza. Introducing the new and tasty Sangare yogurt. Comes in strawberry, vanilla, and all natural. With a taste that makes you go, mmm. Made from Sangare farm fresh milk to give you that creamy goodness, rich in nutrients, full of energy, vitality, and irresistible sweetness. Perfect for your breakfast mix or a snacky fix. That will leave you feeling good. Experience more goodness with Sangare today. At Sangare, we craft a wide range of natural, wholesome products from milk, yogurt, cheese, and honey so we can deliver freshness and quality. More Sangare, more goodness. Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba na thogora mũbacĩrĩre biũ nĩ makũreheire Shamba for All campaign lipa mdogo mdogo kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mwaka mũgima hua. Huni Gardens Kitegera kũrigania na Ostrich Farm 50 by 100 ũrenderio 800,000 ũkaruta deposit ya 80,000 balance ũkaheo mwaka mũgima na kwĩna maĩ thitima na neighbors no marĩ na buroti Mwea Kiserian Konza maĩ mahiũ Kisanju Isinya na Olkalao na site visits ni o muthenya. Macerero wabici Information House Nairobi bypass Mecca Makis na Kitengela Mare Newton House. Thimũ nĩ 0719 881 887. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725 na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Hura mbica wena nyũmba yaku ya 2 bedroom mũgũnda-inĩ waku kabati hakuhĩ na Thika na ciringi milioni 2.5 kũndũ kwĩna motungata mothe ma mũingĩ mita 500 tu kuma Thika Super Highway hakuhĩ na County Supermarket. Kwa ũhoro makĩria hũra 0717 500 100 kana 0717 244 244. Site visit nĩ o mũthenya. Boma Link Concepts, dream it, own it. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Please ndukarire. We ndĩrenda ũnjĩre kũrĩa Mr. Mehera uma Prachi akĩnyitwo. We auma oro hau. No anyita kĩrĩa gĩtũmire Mr. Mehera amwĩte ekũmwĩtaga nĩgetha athiĩ amũnyitithie. To gũkorwo we rĩu ndũkamũtetere kwaria ma Mr. Mehera nĩwe mũnene wao nake Prachi no kwandĩkwo andĩkĩtwo na rĩu Mr. Mehera aramwĩtaga magongona-inĩ mothe arekaga ũguo nĩkĩ? Andũ acio mamakagio no mbeca kwaria ma rĩu ithuĩ twarũgamire nao mahinda marĩa maya aramathumbũraga na rĩu mwana wakwa anyitwo nĩ thĩna au nĩ kũmũnyitithia mategwĩciria atĩ we nĩ mwega. Tata Mr. Mehera ira we niĩ ndirenda kũigua rĩtwa rĩa Mr. Mehera rĩkĩgwetwo. Niwe woka gũkũ kũnyona ca ca ndinoka gũkuona nĩ ũrona mĩici ĩrĩa mĩthaka ĩ harĩa arĩa nĩ arata akwa nĩo ndoka kuona nĩwe ndoka kuona nũ ũngĩ na hena kĩndũ ndakũrehera. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ ihinda rĩa kũrĩa ndĩna ma wĩ gũkũ ndũngĩheo kĩndũ kĩega wĩ mwega na nĩkĩo gĩatũma ngũrehere kĩndũ gĩ cama. Kwaria ma nĩ mami waruga. Tata nĩwe wakũne? Ndanahe nĩ kũiya. Atĩ? Aca aca ndinaiya kwaria ũhoro wa ma nĩ kũhitha hithire nĩguo mami ndagacione na ndahitha nĩ thigari ndaruta wĩra mũritũ koguo rĩ please. Karĩ kĩ ngotana cienda nĩ ngũgĩcokia sori mũno nĩ njũru ũguo. Niĩ ngwĩciragia atĩ nĩ ũndakarĩire. Niĩ ngwĩciragia atĩ nĩ ũndakarĩire. Ũgĩũka kũnyona rĩrĩa ndĩrahingĩrĩtwo ũrarakarĩte mũno. Ndeciria no ũrakarĩte. Na rĩrĩa ũramenyire nĩkĩ ũtanahũrĩra? Nĩ ndĩrendaga gũkũhũrĩra thimũ. Nĩ ndehĩta nĩ ndĩrendaga gũkũhũrĩra. No rĩu tondũ nĩ ũndakarĩire ndahota kũhũra ũrakare makĩria. Nĩ ndĩrahũrire thimũ no we ndũnoya. Niĩ ndinona missed call o yothe ona kana message. Nĩ ingĩrahũrire kana njũke kwanyu. Ndĩrahũrire. Ngwĩciria rĩngĩ he mũndũ ndĩraragia nake na thimũ. Nĩkĩo ningĩ nĩkĩo ĩtaneyandĩka atĩ nĩ ũrahũraga thimũ. Nĩkĩ wĩ mũrakaru Prachi? Tiwe ndakarĩire Ranbir. Nĩ ndĩrakarĩire. Na nĩkĩ wĩrakarĩire Prachi? Ndakarĩte mũno. Kĩ? Ndakarĩte tondũ ndĩrakwarĩirie ũru. Ndirĩ mwega. Nĩkĩo ndĩrona maya. We kira ndũgatinde ũkiuga sorry. Niĩ ndikũrakarĩire. Na wona warega gũtiga gwĩcirithia niĩ ngũkũrakarĩra kĩama na ndigũcoka gũkwarĩria. Nĩ ũramenya rĩu nĩ thikũ igĩrĩ tũtarĩtie na niĩ ngũmicĩte mũno. Nĩ ndĩrakũmicĩte. Ndĩrauga ona niĩ nĩ ndĩragwĩciragia. Atĩ we nĩ ũranjĩciragia? Hanini. No ndũnyendete na nĩ ngũrakaragia nĩ maũndũ marĩa njĩkaga. Maita maingĩ nĩ ngũthumbũraga. Ũranjĩciragia nĩkĩ? Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial star 234 hash leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ũgathomithio ũgũtuĩka njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where wĩrageria gũtuĩka mũthondeki wa thitima ũgatugwo na skills cia moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing mũrutwo akegwatĩra ũgĩ mũkaru harĩ ũthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers na sinks. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390 kana wĩkinyie Kiambu Petals Plaza. Silver Seed Properties nĩ makũreheire Silver Breeze Gardens Joska ĩrĩa no ndagĩka 15 na no kilomita 8 kuma Kangundo Road na Joska Shopping Center. Nĩ kũndũ gũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna maĩ na thitima na barabara nacio nĩ thondeke wega. Marakwenderia 50 by 100 ciringi 450 kana no ũrĩhe ciringi 200 na balance ũrĩhe na mĩeri 4. Tũcerere wabici-inĩ citũ Thika Town, Thika Bazaar Building, kana ũtũhũrĩre 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selina! Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selina! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ai, soso, kaya ndokuja kuruaka musi. Ndungekata niguitera mekinyo. Soso, yogatwa maeboko. Hallelujah. Soso takuretera dogoro kuma Joy Millers Limited. Wangana, Kavagara, na riu kwina nginyagia Joy Max Mweboko. Ati Joy Max Mweboko. Eni, oyo nginyagia bei yake ende mwararie mubuko. Hallelujah, twaririe riko. Ĩni ũguo tondũ Joy Millers Limited mamwĩcirĩtie na mĩena yothe mũtu wa ngano Raha Premium ĩrĩa yũĩkaine ta Kabagara na rĩu Joy Max Mwĩvoko. Wow. Ũyũ nĩ ta wa kĩthĩ. Ũyũ nĩ ũkũrũgama nda. Bei ya thĩ mũtu wa hinya. Wakegua atĩa? Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Ceceni ya Inoro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Ngatho mwiroreri wa Inoro TV nä gå thiä na mbere na kwirora ceceni ya Inoro kuma oro kiroko nginya rä u ciakĩhanda mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku na nĩgetha tũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno niĩ rĩtwa rĩakwa rĩu nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi na CPM ĩkĩrũgamĩrĩra Certified Professional Mediator. Ndĩrakwĩrire haha watho nĩ kũũthoma oro kahora nginya ũingĩrane na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ makũhutĩtie na njĩra nene mũno makĩria andũ arĩa tũkoretwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Rĩu maandamano ngwĩciria nĩ makĩhorereire kidogo no wiki cirarĩ hau kabere tũkoretwo tũkĩona andũ makĩrũrũngana kuma mĩena yothe gũkũ bũrũri-inĩ na tũkeyũria hihi nĩ watho ũrĩkũ marahũthĩra. Ateti moka haha makuheaga mwena wao, arĩa angĩ nao mararũgamĩrĩra watho nao moka magakũhe mwena wao. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na wakiri mawakiri thĩinĩ wa studio arĩa megũkorwo magĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru hĩndĩ ĩrĩa twaigua ũhoro wa Article 37 ĩrĩa nĩyo ĩhete mũkenya kĩhoto gĩa gũkorwo agĩkiumĩra bara kũrũrũngana oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo Public Order Act. Moka matwĩraga tũthome cierĩ ciĩ hamwe cirauga atĩa kĩhoto gĩaku gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũrũrũngana kĩrĩkũ we ũrarũrũngana na we ona ũtauma maandamano-inĩ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ga bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio ndĩna wakiri erĩ, ndĩna wakiri Mbũrũ Macua oro ũndũ ũmwe na wakiri DK Gĩthĩnji arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria mũno gũkorwo tũkĩrung'a ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana mawakiri wetu thĩinĩ wa studio. Thank you very much. Na twambĩrĩrie na ndereti ĩno wakiri Mbũrũ Macua. Maũndũ nĩ maingĩ tũiguĩte hĩndĩ ĩrĩa tũgũ ũhoro wa public order nĩkĩ tũrauga? Thank you very much, Bwana Kihara wa Mwangi. Ngwenda kwambĩrĩria na kũgeithia andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria, nyambĩrĩrie kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri na thĩinĩ wa Kiambu County, andũ arĩa me 47 counties, arĩa mathikagĩrĩria na rũthiomi rũrũ ona arĩa me kũrĩa.